Itanya ria kuhagura gavana wa Kiambu Ferdinard Waititu nirigite higa kwa ihinda thutha wa MCA kumenyithio ni spika wa mbunge yo ati matiathingatire mawatho na mitaratara iria yagiriire mbere ya kwaririria ndereti ya kuhagura gavana. Itanya riri ritwaritwo nginya kiumia giukite muthi wa gatatu. Na thiku 7 cirathiraga ira kuma ira twina thiku ingi 14 na nikio nitwathagathaga thiku 7 cia gwita Wanjiku na ya kanana twamuthikiriria twa compile report ri niguo tuka discuss ka tukaririria mutaratara ucio. Itanya ria kuruta gavana ria tabanio mwene mubango ucio agiriirwo kunengera spika na arihitukia acokerie mwene itanya thiini wa thiku 4. Ri ni hinda ria wihuge tondu to SMS cirandikwo ona kuguoyohio andu ni maraguoyohio makerwo we tigana na uhoro ucio we wathie na mbere ni ukuona kina no tukamera haria tukinyite gutie kindu tutare tuona. Cigituka thiku 7 tacoketie mubango ucio ubatie guthie na mbere mwene itanya nake agiriirwo kurirehe mbunge-ini thiini wa thiku 14 na spika agiriirwo kwanirira itanya riu kugerera ngatheti thiini wa thiku 2 kuria maoni ma muingi magiriirwo kurutwo na tucoke tuhe muingi wa Kiambu kanya gaguka na matuhe maoni mao to macio ni maundu meri marendekana kuringana na riendikithia ria magoti. Spika agiriirwo kunengera gavana riendikithia ria kumuhagura thiku 7 itana riu ritanatemanio mbunge-ini na kumwita thiini wa kamiti ya mbunge yothe gwitetera. Thutha ucio riendikithia riu no mwaka rihitukio ni gicunji kia 2/3 kia ambunge othe a Kaunti. Muthi wa ira niguo gavana Waititu aranengerirwo marua ma kumumenyithia ni kuhagurwo na agiriirwo gwikinya mbunge-ini yo kiumia giukite. Angirega guka ri to nginyagio aringiririo ona standing order ciugaga the speaker may kuga may ni kuga ati no amuhe kanya ga kwariria mbunge angirega guka ndangiringiririo. Itanya ria kuhagura munini wa gavana James Nyoro rerikana ria hota guteanirio ni aria marari na mubango ucio. Geri for Terainoro TV yetagwo muitiriri wa Wangari.